AHUNJIA na atongoria makanitha gicigo-ini kia umbunge gia KIKUYU kaunti-ini ya Kiambu ni moritie uthuthuria wa naihenya gwikwo niguo kumenyeke uria uraheanite irio iri na thumu gikambura na gutiga andu mari na hatika cia mwiri. Ni tukuhoya muno thirikari igire na njira ya mwanya muno itigirire ya menya aria mekire giko kiu nia tondu turaigua mathiaga barabara-ini makiheanaga irio icio na njira ya maheanire nayo makiheana irio citagirire akihoto irio icio cimenyeke ciekiritwo thumu wa muthemba uriku tondu ni uru muno andu mahuthire chance ino gi siasa nigetha mahure andu aria angi mwaso mahatarishe maisha ya binadamu. Makiaria ni moritie muingi kwaga kwamukira uteithio kuma kuri andu matoikaine na itare na mutaratara murumu niguo gwithema na mutino ta ucio urahuanikite. Ni akwamukira irio no amenye no uramuhe irio mundu ni atige kunengerwo irio o kuoya na ndanamenya kuria ciauma na ndangihota kurumirira ati kungigia mundu urenda kuga no neanire irio ndungihota kumenya no kunengerire irio. Ihinda-ini oro riu maugite matiri maramukira uteithio wa irio kuma kuri thirikari iria iraheanwo na uguo maraciamukira kuma kuri andu a wendi mwega na oho makona ari wega maciheane ario. Bagire kuhuthira njira iria huthu tondu nikio twina matura korwo no irio icio no icokererio thiini wa itura na twina matura maitu kuringana na uria tuhiana tugigakinya ati irio cia bei thie rugongo icoke kianda wira ucio no muritu muno na mahinda no marathi na mundu muhutu ndendaga gweterera endaga riria kindu kioneka heo. Riu AHUNJIA marenda kanitha ihingurwo niguo kunyitanira mahoya-ini na kurumirira mawatho ma kwigita murimu wa COVID-19 amu ni ikuhuthia kuheana na kugaya irio cia uteithio. Twitikirio tucoke kanitha ona thirikari itari raheana mawatho ithuothe ni tumenyete ugwati wa COVID-19 na ni tui virus ici ciekuo tugucoka na twibange undu ati nduri hindi ugatonya kanitha ukore mundu ni ugwati hari uri ongi tondu na kirikaniro gitwiraga I am my brother's keeper. Kumana na uguo mutabanio wa mihango ya thirikari gicigo-ini kia gatagati Wilson Nyagwanga augite aria maraheana irio irekuo gukorwo na thumu ni megutacukirio ikinya ria kiwatho oho akioria aria maraheana irio cia uteithio kurumirira mawatho maria thirikari eigite. Handu-ini ha Njata TV kuma Ruthigite KIKUYU kaunti-ini ya Kiambu Geto wa Cuka wa Kiari.